Lego kwirite thini wa studio tugukorwo na ageni gukuriri wa studio na ageni aya ni aria metaga the little people of Kenya kanado aria mena kiuga gikuhe guku bururi-ini na ni marikite ukinya guku thini wa studio nikukorwo ndakuonia uhoro wao twina ana ao ni makao mari guku bururi-ini matikao mari anini ni mari gikundi kinene muno kiao na nyabe gurikanie andu aya ni metitwo kuria bururi-ini wa America mucini wa Denver guthi guthaka mathako koguo namwe no mathakaga mathako na ni mathia makarugamirira bururi mathako-ini ma nanja ma andu aya kuhimetagwo Dwarf Olympics ishenda gwetarite rure regereire rua andu aya kiria mekite ni mahetwo uteithio wa tigiti cia ndege koguo tigiti cia ndege menacio kiria maracerire uteithio wao wa kimuhuko ni getha magithiko magiri kurugamirira bururi koguo ikorwo wina uteithio o wothe no menongo kuonira ngi makinyiria uteithio cio ni getha mathi makarugamirira bururi no wa mbere reke tonda tumamenya makiria ni getha tukiambe tukimakogwira no kakirikana no na itisi maikarire we gwaku muci ukorwo witete ciaku atia maikarite guo na maranjira itisi ni user friendly ati ni ona maraikara mahanyite na ekatwajiririe na mundu witwa Joakim. Joakim mwe mwega? Ndi mwega muno. Uhoro waku? Tukoya muno. Noiga ikarite wega? Ndisa no maguru ri. Juma hago ko mai bete hanini. Watira te na methano ndigi guteithia. Ndigi ithie hau. Haraihu muno. Muno mama thira mara tumanagira mo. Ni guko bururi-ini. Na maundu baria maingi mothe tureka. Na witagwo Joakim? Njitagwo Joakim Modi wa Wangui. Wangui-ini maitu. Kuma kuria mwana wa Thika Kirima Mbogo. Na ndi muthuri. Na ndi fafa na nige nini president wa doya kuhe we fafa shana shigana kana kamwe yeta kwatia kana kamwe yeta go ngoi tabatu kana rahaba kwa nyiko modo ge mukuhe wito gotire modo ge mukuhe no ni deika gaje mono Ruth mweni horo watu mwegafia leo kwa karibu sana. Thank you. Wita Miss Confidence. Yes. Ndiko Miss Confidence wari witire ko ndabitire kwa beauty pageant ya Kiro 2012 Nairobi. Na rĩu tondu kwari na andu aria haraihu na ni ndari mukue koguo nginengerwo Miss Confidence. Yes. Haya karibu sana. Niwe ni kiwikaga nikiweka thaici thaici thomagira St Paul's University direct communication third year na tutagawira na ministry ya youth. Na apart from that nithakaga table tennis na the part time presenter na ku KBC. Haya KBC we mutagathi chonjo. Haya sos Ndio ndakuria tiriri hii changa ulikumeka nikalia karoro fie nego kama aiga gati ati nigathufuka ngoko kambe dinoro setini wetagwo atia ni hakwa njitagwo Joseph Maina no andu makeheire rita Sonko ona Sonko ru kireto riuru na ngeneta mukonde inoro nyine ni the ex president Joakim took over from me na together ngona we as a family dafari no tugerete hamwe na to make sure that mission yetu to make sure that Kenya tuina handu out of 100% 40% eketu 40% ni kuro ya do aya itoria kuhi muri nditaigana Kenya ngima ndore kuhi ni andu igana I approximately secretary sini 3000 ando githatu ni Kenya ngima Kenya ngima na wewe witagwo atia ndi habari kwa nditagwo Missionary Philip Daud na ndi National Secretary General wa kiama kia Short Teacher Society of Kenya ni mahana tamara mukua wana kubeka kwa uwe bakona or njiraga Ruth atiriri but we are tourist attraction tondu batu wala bonaga kindu tofauti tondu muzungu ali ona zebra abako bakakari goja mwendo ile yale yokore wito niki but at least ndio awareness na advocacy de bagita bagya bagitikagira nonye ni mwitikirite ugo muri ono mutima kana muda ya kamudu karega kuhe ya pidi akinegena ni kama ichanga hii ni kama ichanga ukisasikia tu kaina wewe kababa cheers ukoga tu cheers ukaura siku ngoja kaka arafu namenya another thing abandu ko society ri anytime ugo kama kumundu mukuhiri the only thing that will come to your mind is mundu ucio ni actor wake yani gutiri ndu ngaro comedy yusi ni actor wa
comedy. Yeah, acting comedy. Unaona kwa ofisi. But the moment mtu tayo kumuonale, wewe uko mathafu makume ugutwara ke. So mentality on twageria kweka te. Kweheria. Tarwe dikewikaga Sonko. Ni ere. Na njuge sometimes nitukorago usani na katu hapa president. Ni tukona nitutaga kipindi kia the news ya jamaa kamani. Last year ni dine bovilona anti-boss. Then riade free kula ni volunteer gata coach wa football team kwa St. Paul's University okore agora gori muru. Na at the same time ni dahiro getekia Goodwill Ambassador Kenya Volleyball Federation. Na ni monitor kirafu kia hugeta Kenya Ports Authority kama assistant TM. So in time society ni mauka magetulika organizaga pole na toka kimonia te we are real human beings. Apart from height yetu, my beard is bigger than them. Modoma maji modovecha tarwe ni family. Tarwe ni family. Ngosi ya bado anakuwa mauku. Ewe pasa ni family. The family. Yes. The family na twana. Yes. Vina twana tigana okabotu. Ni wega muno ni ndo wa gukora tukimenya maundu macio mothe no he undu ngwenda kumuria. Tarwe ri mutima kwini mureka ni mukuhe ne ndikire kinu uragio. Mutumia kwa ne munana. Munana. Ana kega. Nduri ndo tarwe ndo ni maragia atiriri wahata kuingirite mundu tocio box. No menya reke ngwira kaundu kamwe. Aikire. Ogemoria ri. Urenda mundu hana atia ri. Kwenda a tall, handsome, dark guy. Mundu bokuhito dikoragwo prayer request ne yao. Dikora na githiko hoyora igate ngai ndenda mundu. Riu ndiye gwikora ekorire enanie. Tondu ne nyendije he kindu kiria labda edire haria herigire. No nie hinde ndamuonire ri. Ndamenyire ni uyu no enderere. Uyu ndwite no gutuika wako. So kiria ndekire ri I proved myself to be a real man to him. To her. Kwenda jara ihu arumena no matigeta ku match. Ni na da mahitukire range moya na nge morehe goka. Kumanisha I can do everything any other man can do. No jike ka undu wothe mundu rume ungi agihota gwika. Ni mona kama baguri wagwa. Wita chairman nona kata mabagu agado yako hi. Yato bagu liago muno. Ru ungitara kure tumete thabari itu ya kure tumete ri. Andu tumate hego mawira. Tondu wakago koria kiuria kuria te. Methaide no ri nyogukinyira haria. Tokuhe oido selfine ni kohota. Mana mentality ya no makokowe muraihu nigo hota kuruta wira. No rutugecoka tuga tukimonia te tomuhaka uheo wira wa guthi kwa indo ciguru no uheo giti wikare haha userve andu. Tutiagwo in the paramilitary places tatuge jeshi for it oyo raiti no ni do advocacy na turekari raiti ne twetekereto kuyo yuthini ndona ndo as we are talking right now tuna members aku 10 made the NHS national service. Yes. And mara kiti kinya paramilitary training raiti me in their courses na maji ni mahota wekati ici ireko ni mahotaga tondu heiria maheago iria mangehota ru ni ndo ngejira ndengere na mundu tawe ni ukujinda no at least have some activities okohe bohota gwika oni torehera gwatiriri ndukere thamaki yoke gucindana kwa ica mutiguru ona mathako na ndugu ndongihota ona mathako maya turathi gucindana ri au turathi gucindana na andu araihu turathi gucindana na andu akuhi a bururi ingi na ndikio twiraga andu we have a special place for us no Kenya matihotete gutuhe chances citu tondu ona ite citu taru nona re muikara ni taru mwagirio wikara gitikana atia Ruth wagio kora kindu kihana atia at least kiende nigetha maguru makoro makinyite hatogana ni mukuganda. Yes. Ni mathina mariko mangimugeragera kwa jariwe ita muiretu okay kwarora kiria athuri they have the fear to approach us. Koguo okoro wi mukue na mundu uyu ni muraihu tawe ndurenda tondu ureciria ndingihota maybe gukua mwana for 9 months ndingihota maybe kuciara twathie nyumba when it comes to responsibilities kuruga atia gwika atia guthambia atia nguo nacio ukienda kuanika
mikanda iguru yes duma ni getha muhote kugeria andu guteithiriria andu cio mumekite senete murageria kwira thirikari kana andu angi meke andu kawaida society ni kimurenda yike no through advocacy no twikaga na a lot of awareness to the society ni Kenya nigetha menyekana we are people like any other person the difference is just we have different abilities yes Sonko hedia tarura ruori hagagete atia tarwe gira matatu ri haga ta mundu muyo kana ta mwana ndaigira matatu ineri thia gaikara giti giakwa tondu reka tuge right now tikumotwe ka advocacy ri at least ne tuni turoreizete ki matharau ndutene ri ndutiego de kacho matharau to hana atia ya rewe ni reka tuge netani mathina magithameire kwitu ni tondu ndaigira tondagia tene muno ri ngithira ri no nginya gyokira rucini nigetha ndugatigo ni ngari ya location na hindi ni atumia makoma githie thoko ngagioka ega kana kabagi gakwa ndakwa karenda kwa costume za cia kwa ngathigo kagaikara thi mama ri akona hena mwana agoka kauga atiriri ndere kana koria te we mukona nani nani tondu ndikuga bari ni ndu ndakoragwo fiumete ri ngaikari ria mbere ndere siwaambia huyu mtoto asimame nina ketondo makangania njoo ile kama huyo si mtoto na ndikaga hema momo ajikire matharau ageuka ona ndajaririe okitu akejokeria agaikara thina ninge muikare ana nikimenya gutire na thina kengeikarire ikara tugetwa twakinya hakuhi kiria ri UNEP ngihurirwo thimu nindi aigire kuguru gukivibrate kiambia kurone kigwe kuguru gukiruta thimu ndana thimu ngiari ho yari ho nene muno ya Sonko ndaya thimu no amenya mama ne atekire augire mbu niki tondu we guciutia kuita mwana no ri mwana uyu ni aruta thimu na kiakire na karageta ugeta gwake karaka weta bieto teba ile jida tutaite dewe mama sio tukijuria te gai uragira kujira niki nenda mwe mama next time ukikuja kwa gari tonda mwenda getuli uliza maswali kwanza nikamwambia mimi mama ni nafa I can marry your daughter na no menya athia tauni ashikire UNEP ndathira na kari ori ngianga ne paguco ugo ni ndaigira matatu ineri ni thia gaikare agite kumateka we ne satirisi matweri ona ugukinya stage ukaigwa Sonko unaenda wapi akimenya already ni tauni kana hare hothe ndirathi ndigutire mundu ungikate riro ni ku farafara inde uthietie gukaigwa kai kare ni kambamba especially watoto ndika hende mwere joki mure ikaraga rwirure nitaikara tugisera garira ringi mucerera tona ni twakejendo na TV ni no ri hindi yo joki mwaruta wira na njio itago focus utageta focus ke focus adeno detori kia tuikara gari akenyu magari ari ciana cia koreto cio mathukuru cia thakagera hau hakenja ngeiwa kaire tukugatiri ndaira Joakim na ndaira Sonko na kambamba ka focus ninyo ndo nemukuheri na nikabuthuri ni kambamba kare kau karafanya kazi na visi kuzia ndele I love no ni mudu kai ni mudu gade mara mukuoga thekawe mama nacheka mama mara yere out of ignorance na baigire tumohagira tondu tokoro matiramenya kiria marauga no ru gukora murigoci yori ungihota kukuwa tariu ungitara jima nyumba na hwaini ngigira nyumba maundu maria ngoragwo ngereire ni maingi muno igitoko bakua ai murigoci ndungihota tondu riu ukiuma uthi ngari-ini ukore mathina ma andu makangania arakuria kana ni ukurihirwo kana urugame umehe uthie wira-ini ukore andu matirona ta ungihota wira uthie mukawa urorio kana wina mbeca cia kuriha irio ringi mwena mutumia waku mukiingira ukiro we mama hapa sio pa watoto watoto ni pande ile ya bouncing castle na ukitana mutumia waku na wina mutumia waku mathina mo mothe ungihota kumakua ri murigo cene murito muno koguo kindo gia bata ni ukeetikira na onithie andu acio atiriri matikumenyaga no no wamaheri guhoro uguo niguo turenda niki tumwicite haha nigetha andu mamenye mwikuo taru rules kwina andu ingi muno mena twana kana andu mahana uguo na mundu amenyaga ni mukuhe akinya meka igana at early stages dresses imekoragwo in like 200 types so at early stages no menye no
angiumenyaga mari like 1 year. 1 year. Rĩu akinya 1 year mũndũ ũcio gĩteithia mwana mũcere gĩteithia mwana wake atia kwĩtĩkĩra. Rĩu no mwana wa ania ndangĩhota ona ndeyo rĩ no rĩu kĩrĩa gĩkaga rĩ akinya mĩaka 5-6 rĩ ambia kũmenya rĩ atĩ twana tũtũ ngĩrĩu tũrĩa marakoraga na tũrĩ twambia gũthiĩ na ndarathiĩ rĩu ũkahota kwambia kũmũtarĩria we ndũngĩhota kũraiha tarĩa no nĩ mũhanaine ona mwathi cukuru rĩ no macinde nĩguo mwana ũcio akahota nginya kwĩtĩkĩra na ningĩ kuonia twana tũu tũngĩ atĩrĩrĩ mwana ũyũ wakwa nake rĩ no ta inyuĩ kĩrĩa ekĩte nĩ kũrĩa atarahota kwĩka atĩa kũraiha andũ marakena mũno nĩ kũmuona na magakena mũno nĩ maramu appreciate tondũ nĩ maramuonia wendo mũnene mũno na airori itũ ainoro nĩ mamwendete mũno nĩ maranyarĩka rĩngĩ mũthomera ndũmĩrĩri icio ciao maratũma nĩ mũrathiĩ kũrĩa Denver tũtirĩ ũhoro wa thabarĩ ya gũthiĩ Denver Denver nĩ kũrĩ the conference na pia nĩ kona mathako na twĩtĩtwo kũu nĩ kĩama kĩrĩa rĩu kĩnene kia USA gĩtagwo Little People of America nĩkĩo gĩtũkaribicĩte nĩtĩtũtwĩtwo 3 years ago maita matatũ yani nĩ mũthiĩte macema mangĩ mothe no tũtitwahota gũthiĩ na nĩ makoretwo magĩtwĩta no tũgakorwo atĩ finances nĩ iragirĩrĩria tũtegu gũthiĩ kũndũ kũu so this time tũrambua no nginyagia ona visa tũthiĩ nĩ mũhetwo tigiti wa ndege tigiti wa ndege nĩ tũhetwo na visas nĩ tũhetwo kĩrĩa tũtigĩtie no accommodation na cia mahũthĩro koguo na mũndũ ũyũ ũcio angĩkorwo nĩ aramuona mũndũ ũyũ Denver ndĩramuona no amũcererie handũ mũngĩikara mũrenda gũthiĩ mũrenda okay our leads nĩ andũ 4 then 2 technical team koguo mũrenda andũ atandatũ tondũ tũtingĩhota icio no cio iria tũrahotire kũmobilize no tũrĩ na team of 10 people arĩa mararĩrĩndĩ gũthiĩ gũcindana na andũ acio na wonaga bũrũri witũ tũkoragwo twĩ sawa mũno mathako andũ acio matingĩtũcinda nĩngwenda rĩrĩ mũndũ angĩenda kũmũkinyĩria ũteithio angĩmũkinyĩria atĩa tondũ kwĩ mũndũ ũngĩigua rĩrĩ ena ciringi 10 angĩenda kũmũhe kena kĩng'ori angĩenda kũmũhe nĩgetha mũteithĩke na mũhote gũthiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri mũndũ angĩenda kũmũteithia angĩmũteithia like pay bill itũ ndiumĩte ĩkauma next week no matũherere namba itũ ya ofici namba itũ ya ofici nĩ 0714 387 140 mĩcokerere rĩngĩ nĩgetha mũndũ amenyite 0714 387 140 ĩrĩ nĩ mũndũ angĩtũma kĩndũ no tũtũmĩre kĩndũ either nĩ mbeca kana o kĩrĩa gĩothe mangĩhota ona na mũndũ ũngĩhota kũmũigania mũthiĩ muone handũ hau kũu rĩ tũgũkena mũno tũgũcokia ngatho na twathiĩ twacoka tũrĩcirehe mendo cicio thothe tũcireha mahote kuona mwĩroreri witũ wa Inooro TV nĩ wakigwa agenera ndĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio nĩngwenda gũthoma ndũmĩrĩri ciaku cia wendi mwega kũrĩ timu ĩno ya bũrũri na ũguo makĩhana na nĩ wakiona nĩ andũ mena wendo mwega mũno reke tũmonagie wendo ũrĩa twacemania na kũu bara-inĩ twĩkũmera atĩ kahĩĩ rũgama atĩ we mtoto hapana atĩ ciana nĩ andũ agima na ũguo nginya mena family na andũ mareka maũndũ manene Ruth Mweni etha Dia University na arutaga na wĩra na ministry ya andũ ethĩ mũndũ ũyũ Sonko no ũguo nĩ atwĩinaga andũ ũhoro wa kũhũra mũbira ũyũ ũngĩ nĩ pastor no nĩ mũtongoria wa gwĩtwo Joakim acio othe na kwĩna angĩ matanahota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ona kwĩ wao ũmwe wĩtagwo William Mũndũng'ũ nĩwe warĩ mbere ya nyinyi othe nĩ ararũgamaga MCA na gũkũ nĩ ararũgamaga na aroka namba iria arageretie mũno koguo nĩ kũmaanisha andũ acio nĩ marahota gũtwĩtĩkia no tũmarutĩre wĩra na mwacoka mũgeithie ndũng'ũ mũno tũkũmũgeithia Kenya thome ndũmĩrĩri iria itũmĩtwo nĩ andũ nĩnjũ nĩ maramũrĩra na nĩ makenete mũno mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩmũgo araiga that is wonderful those brothers and sisters nĩ manjĩra mũno tondũ nĩ metĩkĩtie mũno nĩ tũkwenda andũ tainĩ ũhoro nĩ mwonaga andũ araihu mona ta nĩo mathũkagia bũrũri mũno mũndũ nĩ mũraihu no mĩtugo yake nĩ mĩnini mũno ona arĩa maikagia mahiga rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona ũgwĩka atĩ andũ othe hararwo no rĩkinye no rĩu rĩrĩ Ngai nĩatũheire kĩrĩa Daudi rĩ no ikagia higa mũno gwitũ mathako-inĩ mau ma gũikia mahiga koguo rĩ no tũhote gũikia mau maikagia no tũtingĩenda tondũ tũtikwenda ũhoro ũcio mũru tũkwenda thayũ aya Wambui wa Gĩthũri araiga Sonko nĩangenia mũno makĩria hau ha gũkĩrio ngari mwangĩkana konge mwangĩkana gaku nĩ konge na makai merĩ aya Kade Maina akaiga inspired by those young gentlemen and ladies Sonko Kasmati resemble the young actors in Nigeria nona tamũthani na tũmũthani wa Nigeria by the andũ rĩ mana confuse na kwĩ kandeno ĩtagwo popo ama Osita Iheme harĩa andũ rĩmwe makonifisa makajia atĩ we ni popo tugatĩrigwo atĩ inde Kenya na popo arĩ kũrĩa West Africa Nigeria twagĩokĩra kũ na no nĩ njĩragwo I resemble them of which they are not good and any bad people ũrĩa ũretagia na kĩndũ kĩega rĩ ona no kaigua nginya ngoro gĩkate kwanyu karĩ Kĩrĩnyaga ĩni Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga bia
dia constituency he mundu renda namba yaku nego muhe namba yaku ngetha mwaranirie sawa sawa thenge muno mundu gito Isaac Gacunga araiga mugaithike muno na ni muramathekia muno ndiri marakena muno nikugo ndu mumuna makambia ko no gutheka mwana tu items of being funny na ntumata ko utilize horocio muno tari wona ndo aria mareka campaign magenda gututa tuma mobility ria ndore they can do that good mobilizer no to ko materia good mobilizer ya sana rumira handu te andu ikomire ona matikoro kai muone andu aya ne andu no kwirehe merehage Rekejuri na goria geke pasta reke goria friri matanya macha magikinyithia the stature the little stature people ni murenda go Stature Society of Kenya getaga Short Stature Society of Kenya ni muroto wanyu ta miaka 5 eguka ni uriko kuri andu aya mahana tanywe muroto witoe ni kukinyanderia ku make sure andu aria akuhita ithui especially aria beba thukuru ni makinyira via destiny bata da discrimination so ithui kwi maundu togereire no ni through awareness na advocacy nituhotete kumenyithia andu bakamenya ati ndi kuri group ya andu aya na andu aya mekuo thiini wa bururi wa Kenya so we have nitugeretie muno twenda andu acio riu me thukuru twana twatunithi twatoroka bahote gu rira bakinyira riu ni magimara bagakora society ira accept na on top of that tubateithie bahote gukinyira kioneki kiao no mwakakoro hii ni muthomete maundu maingi maginya mumbire wanyu he undu mundu ekaga ake principles kugea mwana mukuhikana ni natural occurrence gutindo no mundu gitoruthi igikorago hormonal imbalance igikorago ni genetic nigiko kwa mundu mukuhanye tarwere gere lineage yaku no ukagya rege mundu mukuhanye maybe no gutire akoro jinsi yaku itire na okuhere ino lineage ndukagya no ri gukora hormonal imbalance yaku nikio utarara haya kiria wow so inspiring kwanza Sonko aki anaone shanga shiro wa Rugongo mambo I love his braveness na yamurathime muno adeni maramwenda muno na yesu ni mundu gutema wacera enjoying the show acio ni andu afata muno jitawo Treza Wairi Mothuo Treza Wairi muni pastor na akoragwo pastor disabled no ni araona inyu muri andu afata muno no akuri andu thengio asante zomesha mushoni kada todi kuri kitara ke matha maitho ni mathira kuingatwo thaitha gukinya ithari yake muri ndakira na ndake muri kwihari marehariria mere Mwangi araiga uria Sonko kana kwao ni kirinyaga gwa cucu wa wacuki na andu makomenire Ali Hussein akaiga kuma mangudroria andu mahe andu acio akuhe ta gutakoragwo na maruri mange na maruri mange tiga agikuyu ni kuri andu wamejaa uyu ni muikaba na andu kuma western andu kuma northeastern na andu kuma eastern mwana wa ikaba ile guothe to all over na mwigo tu andu ngiri tu represented all over the Kenya ni kule so ngokira huko tondo ndoro kwa kuma kudu wage tuko ni mugitire katreshi ni chonjo haya wiru wa machocho raiga kabisa gukuhea tigo ekate tigo sadara wiru wa machocho ndirago oguo ndirago gukuhea tigo tinio ni ke wiru wa machocho mundu gutoma ngire timo yakaiga ageithia athuri acio chairman na nende muonaga ruiro ne ndema ni ko daikaraga sometime back no jikaraga kondo ko Kiambu haya reke thome cia muco kama guka ngeja turekadia na athuri aya na mutumia uyu mundu wetwo engineer Cheche Kimothoreiga salimia Sonko kasmart sana wote wako chonjo tell them to keep up and they will go far the sky is the limit thank you ni mwiharirie guthi na mbere kabisa sawa ni mugotenira karwimbo kana mukoda atia hari ndu mojenda gwika na rere ni ihoya ndirahoya president Tito Uhuru Kenyatta kuma 2013 when I was the president tutorete twethete appointment yaku your excellency the president na mpaka wale hatujaipata na still we need you so much twende guikara na wewe tukohe mathina maito na nitoi nitukagia solution Thengio muno asante sana ukaka mauna yereka kama wa mugaije kama una wina ndumire nyingi muno tumiro no kuiga tuturenge tumatha maitu mathira nyabende magaije ngara besa kwa muno ira wa besa neguo cio uroneka thengio muno ni horo waku mwega Sonko wake hiyo wake
Yariga. Pasta. Mambo namna gani? Nzuri sana. Hanaja abajo walete kwanza muno no. No hana Sindi kwa ya pili. Mwe hamwe mukeli maudo mari kutwajererie na mwagida ikemo. Twe hamwe twabagia na mathina maria namo tugacoka tuka discuss solution. Na solution ni guthi kubera kwa andu kumera maude mathina twe namo tutaithie ikumanyihanyihia. Basically ugo nigo twaragira. Kabisa hemo dogo ne aratuma dollars. Mugithie US kwa mwigi atumite mbeca nyingi muno cia kumuteithia. Mwene kwa sekodi 10. Tiamwe tukoragwo tukiaria maundu ma especially women empowerment. Taria na gikaba nini? Tida tinena maundu ma kudhuvia andu alaka akai. Asante sana. Hizo ni mugadi ulo mukare. Sonko. Domereri yaku ne akinya. Yako ne akinya. Domereri ya wa. Wale mutogori wa bururi ya akinya. Rĩu ni rete hamwe ri. Most of the time netushaga problems ya tena sio. Na the way forward. So rĩu tumoga kigaya mathina na mugakirana na mugathi. Ni hone maundu afu tukamenya the. Nimurwaga. No mundu tayange toira ri. Left right. Ibu tu hamwe especially me ndiye ndetakwari muno horo wa ciana. Because advocacy ya ciana ndi ndiendete muno tondu it's our next generation. Nasi ndio twaruiga ndigetha rucio rwao rwakorwo rukinyaniye. Atikia magike Kenya getagwo Short Stature Society of Kenya. SSSK. Yes. SSK na ne uko yanitana sokera na bia kule nigetha namba yako ya thimu ni 0714 387 140. Asante na watu kumwitara kiboka kuturehera medo cio mugo cio. Kana medo cio harajo mana. Haya. Gweciria hau ni hoto gutihira tafaria ito ya muthenya wa muthe ya Inoro rucine muthenya wa Friday ukoragwo ari muthenya wa kumuhe mwihoko na niwakiona gukire na andu makire na no mareyumiriria na no mathina maria maragera no guikarira gitikurio na thina no nginya acaririo gitikie kumuiganira ndina kindu kingi gwenda kuongerera ngenda kumutiga nao matirire kana mutunya karwimbo kanitha roto ine tugetiriri tuherarie meze kama wewe ame haya ina kama kaka mui sungu ari twekiro sound haria tuko ndaga sound haria nigetha tunyege nyuke ndu wa mathari tutihota DJ Ismail ndegukite umuthi ni agiamwikire karwimbo but twakena muno ni ndu wa gwitikira guka na ngai wa muoya murathime kama wewe no ndukuongerera ni ndio ndungiongerera no kura mwiroreri tucemanie muthenya wa Sunday hindi ya tabarira ya Gogoyo Inoro FM thaa rita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na ndĩmwendithĩrie mũtũrĩre mwega mũrĩ arata aitũ mũrĩ andũ ega na twĩ hamwe na huko ni kwanyu karibuni sana asante wagi kabisa legea yako